Tukiambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ atĩ ndundu ya athuri kuuma gĩcigo kĩa Rift Valley nĩ morĩtie thirikari kũrĩha matigari 41,000 ya mau thutha wa igoti rĩa Mũngeretha gũteanĩria cira ũrĩa mambĩkĩte makĩenda marĩhwo. Matongoretio nĩ mũnene wa gĩkundi kĩu Gilbert Kabage. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩmenereirie thirikari ya Ngeretha nĩ ũndũ wa gũteanĩria cira ũyũ. Akorwo thirikari ya Kenya ĩtongoretio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta enatha kana nĩra tambũra andũ acio marũire wĩyathire, thirikari ya Kenya ĩbataire kuoya mũrigo ũcio. Arutwo mũgwanja St Gabriel arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara nĩ mahurukirio mũthenya wa ũmũthĩ. Aingĩ a arutwo arĩa makuire marĩ a kĩrathi gĩa kanana na maumaga thabarĩ ya mathomo mwena wa Mombatha. Atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩu nĩ maugire nĩ makũria minista wa barabara kuoera ikinya ene kandarathi arĩa marũgamĩtie wĩra wao wa waki wa barabara. Nakuo kaunti-inĩ ya Machakos, Governor Alfred Mutua nĩ ahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri wa rũrĩrĩ rwa Ikamba, akiuga ĩno noyo njĩra ya kũgacĩrithia ũthii wa na mbere mwena ũcio. Mutua ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa maendeleo Chapchap augĩte nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na mũtongoria wothe hatarĩ mũthutũkanio. Let us not be scared of unity. Let us not be scared of peace. Let us not be scared of pulling together for the sake of our people. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wacuka wa Maina.